Itemi-inĩ rĩa kũhĩtana na ũnyihu wa irio kaunti-inĩ ya Taita Taveta, arĩmi arĩa moereire ũrĩmi wa mũcere nĩ mahetwo mathomo nĩ rũhonge rwa Red Cross. Arĩmi aya makiuga nĩ makoretwo makĩona umithio mũnene kumana na ũrĩmi ũyũ ona gũtuĩka wagi wa bataraica nĩ thĩna mabatiĩ kũrorerwo nĩ thirikari. Tunapanda kwa wakati na tunavuna kwa wakati unaotakana, na pia mbolea ipatikane kwa wakati. Mbolea isiyo ina hivi saizi unataka kuna wakati unataka kuweka mbolea kwa mmea, ukienda NCPB pale mbolea bado haipatikani. Oho arĩmi aya makiuga thĩna ũngĩ makoretwo makĩhũrana naguo nĩ mĩaraho ya mahinda kwa mahinda. Tusaidie, tuletee hata mashini za kulima na kombaini ya kuvuna. Kwa hivi sasa tunavuna kwa kutumia mkono na kunakuwa na changamoto sana, lakini tukipata kombaini ya kuvuna tutashukuru na tutakuwa na wepesi wa shughuli zetu, kwa sababu hapa ndipo mali tunapatia riziki. Mibango ya thirikari ya kaunti ĩno ya gwaka kĩganda gĩa gũthĩa mũcere, aikari makiuga nĩ kũhũra njeki ũrĩmi ũyũ. Nashukuru sana serikali yetu ya kaunti na tunazidi kuhimiza hata hicho kiwanda hicho bado hakitoshi kwa sababu bado kiko mbali kidogo. Kama kitawezekana tupate kingine, kwa sababu Taveta kuna sehemu kubwa sana inalima mpunga. Ũrĩmi kwanjĩrĩrio icigo-inĩ iria hau kabere citarakũragio irio nĩ njĩra ĩmwe Kenya na mabũrũri mangĩ Afrika makoretwo makĩhũthĩra kuongererithia bũthi wa irio. Mũthamaki Letsi wa bũrũri wa Lesotho, ũrĩa ũtabaragĩra mĩhang'o ya ũrĩmi na irio gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, akiuga ũnyitanĩri wa thirikari cia mabũrũri maya na ngwatanĩro ingĩ nĩguo ũgũtũma Afrika ĩkũre gĩconoko-inĩ kĩa ng'aragu ya mahinda kwa mahinda. I do talk about the importance of partnerships. And today I have seen that with the right partnership, with the correct effort, African farmers can actually produce food for themselves, for their community, and for their countries. Let's invest, even if it is a smaller amount of resources that is available, let's invest in the farmers so they become self-sustaining, so they don't need assistance afterward. Mũthamaki Letsi akoretwo gũkũ bũrũri-inĩ icera rĩrĩa rĩrabangĩtwo nĩ rũhonge rwa Red Cross mĩhang'o-inĩ ya kuongererithia bũthi wa irio Afrika. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana.